Riu thutha wa icera ri we wathikiriria ground tondu hakiri kundu gwathiaga andu makaugiririo ground muronire hana atia inyui ingi twa kwaria ikiaria horo wa Nyeri tondu nie ndi wa Nyeri na nyambe njuge wa mbere president arakomaga Mathira na agokira Mathira na okira ni arakoraga mucemanio munene muno hau ndikiharo-ini wa andu a Mathira na kamariria na tukaria maundu ma Mathira. Okay. Ground ya Nyeri ni ndonire ijega tondu andu a Nyeri ni matungire muthamaki na makimukenerera. Okay. Na makirora kiondo kiria akuwite ni kikiho. Wathie kuria Kiendi kundu gwitagwo Mwicwiri ni twaheanire taito cia 3,000 cia andu 3,000. Tondu ni uwi Jeff ni kuri itungati iria cia mairia cia rwiriire bururi uyu andu matuire icagi-ini matare maheo taito itungati iria cia rwiriire wiyandi iria original bonoko iria original iria cia rwiriire wiyandi wa bururi uyu andu acio matuire icagi-ini matire maheo taito na koguo muthamaki amareheire taito makegwatira ngundu ri toka undu kega. Okay. Na nitwacokire tugithie kuria na Rumoro president akirora thoko waki wa thoko tugicoka tugithie kuria Nyeri town akirora thoko araka na affordable housing iria araka tugithie kuria Othaya uhoro wari mwega muno koguo nie bitondu ndi wa Nyeri ikiuga Nyeri andu ne makenire. Okay. Na nwakigeire na mucemanio wa atumia a Mathira. Okay. Akijuanira cai nao kiroko na mari akenu muno na makimwira moi president William Ruto na nemekumũnyitirira na njuge Jeff yes relationship itu na muthamaki ti transactional ndiraiguire mundu mwe wa Mathira akiuga TV ni ati relationship itu na muthamaki ni transactional ati ni uhoro wa mbeca. It does not speak for us. Our relationship na muthamaki ni development. Ondo ithu turenda barabara citu ireke turenda kuria gutari thitima gwikirwo thitima na kuria gutari mai gwikirwo mai. Iyo ni relationship itu na muthamaki. Shesheni hakuhe nawe.